Nĩ ngatho mũno twacokereria rũcinĩ rwa ũmũthĩ tukĩmũrĩka ũhoro wĩgiĩ kũheana mwĩhoko kana bata wa mwĩhoko mũtũrĩre-inĩ, na otoguo ndagĩkwĩra hau kabere twĩna mũgeni witũ mũtarani mwandĩki wa mabuku ndungata ya Ngai gwĩtwo Rose Bugua, na nĩ ngatho mũno mũno makĩria. Nĩ ngũkwĩrĩte hau kabere harĩ mũndũ ndũmagĩra messages cia kiugo gĩa kũnyũmĩrĩria, na nĩkĩo tũgĩthomire ũmũthĩ nĩ tũtũmĩire kĩage gĩa thaburi 130 mweri ga gatandatũ. Ĩnĩ gagũkorwo na mwĩhoko na kwĩgĩrĩra Ngai ũrĩa mũrangĩri etagĩrĩra rũcinĩ na twakena. Karibu sana geithia mwĩroreri witũ tũgire ĩmwe kwa ĩmwe. Karibu sana mwĩroreri witũ, nĩ ndakũgeithia rũcinĩ rwa ũmũthĩ na ndagũkaribisha gũkũ kwa Muthingi TV kũrĩa tũheanaga mwĩhoko ona tukagĩa na mwĩhoko. Arĩria mũndũ mwĩre atũrore Facebook Muthingi TV nĩgetha twaranĩrie na twĩkanĩre hinya, tondũ ũyũ nĩ mũthenya mwega ũrĩa Jesu atũhete. Karibuni sana. Asante sana. Nĩ twagĩkena. Andũ no ũramarĩria? Andũ no ndĩramarĩria Muthoni, no ndĩramahe mwĩhoko kuma Nyĩrĩ, nĩ maugĩte ũgeithio mũno mũno, nĩ makenire mũno andũ a Nyĩrĩ kũrĩa Gakanga harĩ ũratwĩrorera thaa ici. Gakanga aretwo Margaret, harĩ wĩ hau Charity aretwo Magdalene. Aya Charity nĩ harĩ Endarasha. Charity igũrũ wa Endarasha. Harĩ wĩ Murang'a, my aunt a senior citizen, na nĩendete Muthingi TV. Na nĩ tũkwenda kũmũgeithia mũno. Nĩguo nĩ twakena mũno. Nĩ ndirikanaga ũkĩnjĩra mũgakinya Nyĩrĩ, rĩu tũtiagĩkinya. Rĩu nĩ mwakinyire, rĩu kũu maregarĩkana Muthingi. Ona harĩ Othaya rĩ nĩragwo andũ nĩ maratwĩrorera mũno kawa-inĩ kũu. Tũgacokia ngatho nĩ ũnyitanĩri wanyu na gũtũiyũkia. We don't take it for granted. Ona Ngai nĩ gũtũkinyithia kũu guothe. Nĩ ngatho mũno na ithuĩ nĩ twakena kũnyitanĩra nawe nĩgetha tũgĩthiĩ na mbere na kwarĩrĩria especially tũkĩheana mwĩhoko rũcinĩ rwa ũmũthĩ andũ arĩa moretwo nĩ hinya. Ira harĩ mũndũ ndĩraiguire ũru mũno anjĩra nĩ aranjĩndoragĩra ũgwĩtwo George Gatero, ngĩthiĩ na mbere kũmwendithĩria kũhona kwa naihenya. Anjĩraga aranjĩndorera arĩ thibitarĩ-inĩ gĩtanda. Pole George. Rĩu andũ ngona atĩrĩrĩ, ngoro ciao ikĩrĩ o thĩ, mweri nĩ mwerũ naguo nĩ guoyo, na tũtingĩenda maũndũ marĩa twakorirwo tũgĩka mweri mũhĩtũku tũmateanĩrie, na nĩkĩo tũrenda ũtũtare na nĩgetha tũthiĩ na mbere na cioneki iria tũkoretwo nacio mwaka ũkĩambĩrĩria ona mweri ũkĩambĩrĩria. Noguo. Yes. Nĩ pole sana nĩ ũndũ ũcio mũrwaru George, tũkũmwendera kũhona kwa naihenya. Ona angĩ aingĩ tũngĩarĩria mũthenya wa ũmũthĩ mangĩkomwo rĩtwo nĩ mwĩhoko kana me mathibitarĩ-inĩ. Ũndũ wa mbere nĩ gũkena nĩ tondũ wa mweri ũyũ nĩ mweri mwerũ, hasa nĩ mweri wa Augusta. Na hĩndĩ ciothe ũkĩingĩra ũndũ-inĩ nĩ tũbataraga kũmenya akorwo ndĩraingĩra mweri ũyũ ngũingĩra na hinya ũhana atĩa. Na nĩkĩo ithuĩ ta andũ a Ngai arĩa kana mũndũ o wothe harĩa arĩ nĩ wagĩrĩire kũmenya atĩrĩrĩ, ũraingĩra ũkĩingĩra mweri mwerũ kana mũthenya mwerũ rĩ nĩ kĩhingo. Na gũtirĩ handũ hatarĩ handũ he kĩhingo hatiaga mũrangĩri. No gwĩkorwo hingo ingĩ irangĩrĩtwo nĩ arangĩri arĩo nĩgetha marekererie maũndũ moru. Na nĩ wega ithuĩ enyewe nĩ ithuĩ twaragĩria ihingo tũtanacingĩra. Nĩ ũndũ woguo rĩu kuma ira ona mũthĩ tũtithiĩte mũno mweri wa Augusta, nĩ wega kwarĩria kĩhingo kĩa Augusta gũkĩingĩra wĩna ũmĩrĩru na makĩria wĩna mwĩhoko, tondũ handũ harĩa hena mwĩhoko hena kĩoneki. Ũguo tũkĩarĩria endwa aitũ na athikĩrĩria eroreri aitũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, nĩ wega tu tũgũthoma kiugo kĩa Ngai nĩgetha gĩtwĩkĩre hinya na gĩtũtongorie. Kiugo gĩkĩ tũgũthoma thĩinĩ wa Joshua 1. Nĩ ũhoro warĩ wa mwanya hĩndĩ ĩrĩa Moses ndungata ya Ngai yahurũkire. Narĩkia kũhurũka rĩu agĩkorwo ũrĩa warĩ thutha wake nĩ Joshua. Ngai akĩarĩria Joshua akĩmwĩra rĩu kuma rĩu ndungata yakwa Musa nĩkwĩte nĩ ũgũtũthomera Joshua 1 mũhari wa 9 nĩgetha tũigue kiugo kĩrĩa tũkwambĩrĩria nakĩo. Haya, ibuku rĩa Joshua 1 kamũhari ga 9 rauga atĩrĩrĩ, githĩ ti niĩ ngwathĩte we gita o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, gita o kũgĩa na hinya na ũmĩrĩrie mũno, ndũkanetigĩre ona kana ũmake, nĩ ũndũ Jehova Ngai waku hamwe nawe handũ o hothe harĩa ũrĩthiaga. Ũcio nĩ ũmĩrĩru mũnene, na nĩguo tũrenda kwĩra Kenyans ũmũthĩ kwanaria ũhoro wa mĩeri kana wanageria kũingĩra kĩhingo ukakorwo wina maundu ma thutha uguo Muthoni woiga makagiria uthie na mbere kuria turoritwo ni hinya mweri wa mugwanja tutikuingira na kurwo ni hinya guku Joshua erirwo atiriri na riu githiti nie ngwathite
maya ni maundu gia na hinya wegita o kugia na hinya na umiririe muno ni tondu ndikoragwo ndi hamwe nawe kuria guothe urithiaga. Koguo riu maria turai na mo July magutwagia hinya na magutuhinyiriria tukumaiga thi tukugira August twina umiriru ati he umwe na niwe wombire thi na niwe wombire iguru na atwatha. Koguo ni gwathwo horo wa kwaga mwihoko wa guturia mwihoko na kwaga kurwo ni hinya no riathani aratwatha uu tutikorwo ni hinya tugie na hinya na tumiririe tone atunyitite guoko. Asante sana. Thengio muno mutarani witu rucine rwa umuthi Pastor Rose Bogwa na tukigira mweri-ini uyu uria tuingirite twi tariki 2 mweri no mucacana ni muthi muno no mweri wa kanana wereke tuge kweri yaritiri koragwo ho ni mweri ona mundu ugaga we mweri ucio ni ukoragwo kuanitie maundu tutienda kwaria maundu moru mawenge ni mweru bado no turathire otoguora ugatwikire maundu mega no ukirora hau kafereri wone mweri ukoragwo kuanitie we oyundu maundu na iyundu na ni maita maria maige maundu matakire mega niguo Muthoni no kiuke geikiugaga atiriri yes as a man thinks so he is kana uria mundu eciragia niguo no tondu mwathani haha na ni atwira ni atunyitite guoko tutikorwo ni hinya niguo ni kuri maundu nikiujugire ni wega urugame riu na niguo turahwera o mundu wothe arugame ariria mweri wa August nirio warwarire tariu nirio kwari na covid yari nene muno na yakuire andu aingi. Koguo ri ukurugama tondu twina mwathani twina Ngai riu ni ithuĩ kwaria kurugama gate-ini no ya August tukanje mirimu na ria arwaru tumaririe uhonio na tumahe mwihoko wa kuhona. Koguo ukiingira gate yothe ona kiroko na nikio kwifata muno na kuhoya thaa thita cio tuku utanaingira thaa mugwanja hindi yo ni transaction kana ni gucenjania na kiria kihiukaga kurugama no mauru to shaitani atwendagira o uru nikugo tukurugama twamukire mweri wa August na gikeno na twamukire no hotani ndiyaririe njuge nie Pastor Rose ni kweli mwaka ungi hindi kwari covid ni ndarwarire no mwaka uyu mirimu nani tutikuhaniriirie ariria o mundu ni aririe mweri uyu uga uyu niguo mweri uria mwega muno thiini wakwa. Kiria gituma maundu moru ona ringi matuhanikire ri ni attitude ndi attitude gwitwa atia na Gikuyu ni atiriri ureciria atia one urona mweri uyu atia urawona uria wawonete hindi wengi urona to gutiganirio o uria watiganirio urona to kurwara urona wira waku to kugwa o uria wagwite tino kuhirwo na guoya ona waingira ngari ukambiria kuigua nini ndiretigira uyu ni mweri wa August ni rakwira andu marutagwo magongona no tuoka kuruta meciria moru attitude njuru ona guoya irutwo no nie ndire nie kanona aria twina ukana maratuthikiriria uyu niguo mweri mwega waririe andika handu uga uyu niguo mweri uria nguturikania uyu niguo mweri uria nguona Ngai uyu niguo mweri uria ukunjagirira angiri health onako wi gitanda-ini tucio turariria na ni uraigua withi aria riu wiyaririe wire nie ni nguhona ni undu uyu mweri urokana maundu meru and by the way mweri wa August ni a month of new beginning koguo na kugiko kwi maundu na ta maragwite moe ringi ambiriria ringi thengio muno. Asante sana tukiheo mwihoko rucine rwa umuthi mweri we mweru na hahorauga twaririe ni kwandika ni kwira ngoro-ini ni kuhoya kana ni kuga na ciugo kana ni ha studio ngekira unajua kuna ile ya kujichocha ni atia ni kwariria na njira iriku ni kwa tondu rimwe mundu ni aiguaga ringi tariu yo guoraria ni uroneka ni waririe no nani ndi haha mwaririe wakwa gakorwo ndarithithania na waku ngona angani wakwa ndikibaririe ni tuikaraga ringi uguo tugethima ringi ona kinyagia muhoere ukona ucio ni yarahoya kaini tarahoya utiganu wiha tufatia kwariria na njira iriku ino ni kwariria na kiugo kia Ngai thiri na iguru ri ciothe ciombirwo na kiugo na undu wothe wikuo ukontrolagwo ni kiugo na otoria
kwĩ constitution kana watho thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya no ngĩtwarwo thĩinĩ nĩ mũndũ angĩtwarwo thĩinĩ rĩ nĩ ethaga wakiri amũdifendaga na kiugo naguo na watho agetha section na yugĩte unanona nawe mweri ũyũ ũkwarĩria na kiugo nĩ atĩ ũrenda thĩinĩ wa mweri waku ũgwetha kiugo kĩa Ngai kĩrĩa kĩringanĩte na ũrĩa ũrenda na rĩu kĩu nĩkĩo kũhoya nakĩo ona nĩ ũĩ kũhoya mũno tikuo na nĩ wega ni ndungataga prayer center na nĩ kwega kũra rĩu na andũ no maroka no na andũ maikĩra nyamba kwarĩria strong towers prayer center Loiro nĩ prayer center njega na andũ nĩ maroka ingĩ no niĩ ngĩ-register andũ tondũ nĩ niĩ woko gakora nyamba mu register ndĩmwaragĩria ngamwĩra wathi kwaranĩria na Ngai menya ũguo na ũkwaria na constitution koguo ti kũhoya na maũndũ ma emotion ona ti kũrĩra mũno ona ti gwĩtugutania gũtũma mweri ũyũ wa August tũwarĩrie tũkwarĩria na kiugo ũkuoya kiugo kĩa Ngai nĩho ũraigua ũrĩirwo nĩ hinya ndũkĩoe akorwo nĩ ũhoro wa kwarĩria mweri rĩ tũtikĩoe Jeremiah 29 verse 11 o ithuothe twĩ haha twĩnyitĩre kiugo kĩu kĩrauga atĩa njũĩ meciria marĩa ngwĩciragia meciria mega na ti maũru atĩ kwĩna kĩrĩgĩrĩro na nĩ gũgĩthoma tũgũgĩthoma nĩgetha twarĩrie ithuĩ twĩ gũkũ na maratũthikĩrĩria twarĩrie mweri ũyũ wa August na kiugo kĩu na nĩ wega kũmenya atĩrĩrĩ o ũndũ ũrĩa ũrenda ũhinge wĩna nja haha tareke ndirikanie mũtwĩroreri Jesu Jeremiah 29 verse 11 irauga atĩrĩrĩ Jeremiah 29:11 nĩ gũkorwo nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩciragia ũhoro-inĩ wanyu o meciria ma thayũ na ti maũru nĩgetha ndũme mũgĩe na kĩrĩgĩrĩro gĩa atĩ ũhoro wanyu nĩ ũkagĩrĩra thutha-inĩ kinyia o hau nĩ Ngai ũrauga rĩu we ndũgũthumbũka gwetha mahoya ũguo nĩguo augĩte igũrũ niĩ igũrũ we igũrũ ithuĩ eroreri aitũ augĩte atĩrĩrĩ niĩ ndĩ Ngai rĩ na nĩwe andũ aya maragĩrio marĩ mĩgwate na nĩ maikarĩte mĩaka almost 70 no gũgĩkinya rĩu makĩririkanio na Ngai akĩaria kiugo igũrũ rĩao nkĩmera atĩrĩrĩ mũtigũtũra gũkũ mũrĩ mĩgwate ona nĩtũroka gũkwĩra ndũgũtũra hau ũraigua wĩthĩ na ĩmũhinyĩrĩrie tũkĩaragĩrio na studio itũ na TV itũ haha nĩ kĩambĩrĩria nĩ gũthiĩ tondũ arauga atĩrĩrĩ Ngai nĩ njũĩ meciria marĩa ndĩmwĩciragia na nĩ Ngai rĩu nĩmo tũkuoya akauga nĩ marĩkũ meciria ma thayũ na ti maũru nĩgetha ndũme mũgĩe na kĩrĩgĩrĩro kĩa atĩrĩ ũhoro wanyu nĩ ũkagĩrĩra thutha-inĩ angĩrĩ mũirĩtu rĩ ndoe kiugo gĩkĩ ndarie ndahoe nakĩo nĩ wega Ngai nĩ ũndũ nĩ njũĩ mwathani meciria marĩa ũranjĩciria nĩ mega nĩmareketio mwena ũyũ kana ndĩrarĩirio ngatigwo no ũmũthĩ mweri wa August gĩkĩ kĩambĩrĩria kĩerũ ndoka kwarĩria hali yakwa ya ũirĩtu na kuga I'm fearfully and wonderfully made na meciria macio ũranjĩciria Ngai kĩrĩgĩrĩro kĩho nĩngahikania angĩkorwo nĩ mũirĩtu nĩngona mũirĩtu na niĩ ngĩkorwo ndĩ mwanake na nĩ ũrĩa twaganĩrĩirwo nake tondũ rĩu ti meciria maku meciria ma mũkũmbi mega na mathayũ atĩ kĩrĩgĩrĩro kĩho maya maũndũ mũciĩ waku ũraigua wagĩte Ngai mũkũmbi mũririkanie mwĩre nĩ wega Ngai mweri wa August nĩrĩo ũranjenjeria maũndũ nĩrĩo ũrarehe gĩkeno gũkũ kĩrĩgĩrĩro kĩho gĩatĩ maũndũ maitũ kana ũhoro witũ nĩ ũkagĩrĩra thutha na kuma hau norĩo amerire ngairai na kuma hau makĩrutwo kombo-inĩ noguo na ithuĩ tũrauma kũrĩ maũndũ marĩa mahĩtũku tũingĩre maũndũ-inĩ mangĩ me thengio mũno wauga ithuĩ no ithuĩ tũngĩka ũguo ndingĩarĩrĩrio mweri wakwa nĩ mũndũ niĩ ndĩ na hinya wa gwĩka ũguo thengio mũno asante sana na nĩ thengio inyuothe mũratwĩrorera twĩ live kũrĩa mwena wa Facebook Muthingi TV Njoroge Peter how are you engineer Njoroge Peter kũrĩa mwena wa Nanyuki arauga ngũgeithie mũno asante sana Tony T nĩ ndakuona
we mitambo-ini na ni ngatho tuguthi na mbere guthoma messages o uria muragicituma rucini rwa umuthi turaheo mwihoko muturire-ini andu makinyaga handu makorwo ni mwihoko mundu ageria kurora haria mwihoko ngiuma akaga biu no twi haha nigetha tumiririe ngoro iria cikiuritwo ni mwihoko rucini rwa umuthi. Tabarira ni Igaguriro na Muthoni mwandiki wa mabuku ningi muhunjia Pastor Rose. Tuthie na mbere. Karibu sana. Tuguthio na mbere na kwaria uhoro wa mwihoko. Tareke tuwe ni wega kugia na ngerekano nyingi ona cia andu mana korwo na ihinda iritu na makiaga kurekia mwihoko. Tari muno twambe twaririe andu ta cia rwaru turirikane ta mutumia torea wauraga thiini wa Bible wari na thina wa kura miaka 12 na Biblia irauga atiriri mutumia ucio ahuthirite indo ciake igathira no riu thina wake ri ahuthagira na andu no hindi mwakigwa atiriri ni kuri ndagitari wa mandagitari ngeri ugu ndirahe mundu mwihoko wi handu ahinyiriirio ni mwiri atiriri no ukorwo ni urathondekwo na Muthoni marahana na ndagitari umuthi aroka akauga uruci akauga u no ndenda gucenjia mwirigiriro waku urore riu na iguru he Ngai. Mwihoko witu no hari Ngai to twathoma kiugo oiga ni uri aratwiciria riria iguire Jesu ni arahituka akiamua akiuga haha niho hena mwihoko na haha niho nguruta honio na ndamakaga akaigirirwo moko na ndamakaga agekwatia nowe itua riria atuire ucio Jesu ndahutia gicuri na nguo cia andu ateneri ciari ndaihu na ciari na tumicunjura tucunjuraga guku koguo ahutirio kamwe ona ndamakaga kunene tondu ni ambararitie witikio na ari na mwihoko hatiri kindu kia bata ta kugia na mwihoko muturire-ini riu ni ndirauga ati kiugo kia Ngai ugu giatua ni twitikie guo ta mutumia wewe hau ni urathondekwo ukioya ndawa ciaku gicimeria merio kiugaga Jesu ngira thiini wa ndawa ici ndanyua ni ikuhonia tondu hinya waku wiho na hena kirigiriro giati muturire wakwa ni ukagirira thutha ni ndakoma thibitari na ngakorwo ndi hatikaini nene no ndanarora andu aria me thibitari ukona andu angi aria ndonaga makihotwo ni mundu uria wa maka ni murimu uria enaguo akauga ni ndingihota ndingihona uyu ni mundu wothe wa makaga kaigua ati he akaga akeagira mwihoko ukoneka moko uguo ni Muthoni to ni ndaikarire thibitari 21 day ICU days ni ndeonagira andu magikua makandigo hau ndiroreire nie na nie ngamwathani ni andeithitie uguo ndiahota kumenyaga endereciria kandireciria no mundu wothe waigagira akauga hoi ni ndingiruta eka moko uguo ndamacokagia urieka uguo ndonaga okahumbirwo na ngiruta kugiana mwihoko ona riria kuhana ta gutari undu no ungihoka we mwene ri kana wihoke andu kawihoka ndagitari ri ni makinyaga muico no nduoka kwira andu atiriri athikiriria na eroreria itu tutikorwo ni mwihoko to ni twihokete Ngai no ndatutiganagĩria thiini wa John 14 iyo no kumiuga ngumiuga Johana 14 o hari emwe irauga atiriri mutigatangike ngoro ni mwihokete Ngai na ni mundu wi hau uri no ritu tocio wa ndwari ni atige gutangika ni hoke riu Ngai amucuthiririe amwirigirire ahorere wona ngoro yaku yahorera ndukuhura ngoro thakame ndikwambata ni ukugia na thayu na wina mwihoko hena kioneki gia utura ringi niguo asante sana na kai hagithiaga ati okona andu ni marakua mwihoko na ihenya uguo tari wacio maingiraga ICU kinya gatuma tuigue kieha mundu akinyite hau niki akoragwo agite kana ukinye uge ni ndikumake niki kiwagaga thiini waku ni guoya ukagia na guoya no kaga mwihoko ukaga mwihoko muturire-ini ukaigua ni haha riu niho muico na ni ndathira no gutiri umwe atuthikiririo kuhana uguo tondu riu ni turoka kumahe mwihoko no kuririkana mwathani augite atia ta riu ukaririkana ndina miaka igana ni ndi hau gitanda-ini ndina miaka 50 ndikwire kunene muno to atingikua tondu ri miaka iria Ngai aheanite ni miingi ndina miingi ya gutura ugacoka karora atiriri twiranire atia na ni atia njikaga ni nginya ni irie
maundu maria njikaga ndina ciana ndirarera mwathani ndangĩnjoya atige ciana i hau koguo kaigua hena kaundu karatuma ũgĩe na mwĩhoko koguo ti kiria mundu agaga ni kugia na mwĩhoko kana agakorwo ndararora rũciũ ona we mũrwaru rora rũciũ uga niĩ nĩ nguma thĩinĩ wa gĩtanda gĩkĩ githe Job ndaugĩte augĩte atĩrĩrĩ ati ona mwĩrĩ wakwa wathira rĩ na thĩinĩ wakwa rĩ nĩ ndĩrerĩgĩrĩra Ngai koguo na mundu ari muhinyĩrĩrĩku thĩinĩ nĩ wa bata mũno thengio mũno twirega gukorwo nawe tukihutia statistic ya data yoetwo ĩgiĩ ũnyui wa njohi na ũhũthĩri wa ndawa cia kũrebia bũrũri-inĩ wa Kenya tukiona 27 million nĩ arĩa manyuaga njohi na yathia na road down ikionania nĩ kwaga mwĩhoko mathĩna matiganĩte no kwaga mwĩhoko warĩho ngĩringithania ũhoro ũcio rĩ mũthenya wa ũmũthĩ hauma na research oro nayo nĩ ira sorry nĩgetha ũhoro ũyũ naguo ũkorwo ũkĩyumĩria 585,000 plus arutwo mbeũ njĩthĩ arĩa marĩkĩtie thukuru ani andũ mathomete makahĩtũka mũno thĩinĩ wa igeranio cia form 4 no research kana data ĩronanagia atĩrĩrĩ matirenda gũthiĩ colleges na university hawataki na itũmi nĩ rĩngĩ makĩonania mĩtaratara ĩrĩa ĩkoragwo gĩthomo-inĩ rĩ ndĩragĩthiĩ wega ngarigwo ĩno namba ici cierĩ twarora rĩ nĩ namba nene ĩno nĩ mĩoyo mĩingĩ mũno ĩrorĩra njohi-inĩ kwaga mwĩhoko nao nĩo marona bata hatirĩ bata wa gĩthomo no ũndũ wa kwaga mwĩhoko no tũmarĩrie makĩria mũno mũndũ mwĩthĩ ndagĩrĩire kũrwo nĩ mwĩhoko nĩ ũĩ rĩu nĩ waciarirwo na nĩ wanenehire na nĩ wathomire nĩ ũrĩ na kĩoneki kuri ũndũ wandĩkĩte harĩ maũndũ njũragia mũndũ rĩrĩa gwĩka counseling maũndũ maigana ona ũndũ wa mbere njũragia mũndũ atĩrĩrĩ what is your greatest achievement nĩ kaũndũ karĩkũ wĩkĩte ũngĩtĩra uge atĩrĩrĩ niĩ harĩ kaũndũ ingĩrũgamia mũtũrĩre-inĩ waku ũkamba ũkanyandĩkĩra hau ũgeciria no uge atĩrĩrĩ nĩ njĩkĩte tondũ nĩ hotete kũ-achieve grade nĩ hotete kwĩyũmĩrĩria gũthoma kuma haha nginya haha nĩ hotete kũakwaya kaũndũ kangĩ itekaga tene o mũndũ wothe nĩ agĩrĩire gũkorwo arĩ na GA ĩyo ya mbere greatest achievement na rĩu ona wandĩka ũguo na weyandĩkĩra na wamenya nĩkĩ kĩu wekire na ũkorwo wĩ sincere ũmenye nĩ atĩ ũũ ndingĩtĩra ona korwo no ũmũthĩ thiĩ nyume Kenya thiĩ kũngĩrĩ no kũgwetwo kwĩrwo atĩrĩrĩ Pastor Rose nĩ ekire ona nĩ ateithirie mũndũ nĩ omĩrĩirie mũndũ mũtũrĩre-inĩ wake acivĩte gĩkĩ na nĩ harĩ we na to nginya gakorwo kamenyekanĩte no niĩ ndĩraigua nĩ kaũndũ ndacivire na nĩwe ũacivĩte either nĩ wathomire ũkĩhĩtũka wega yours nĩwe ka achievement gaku menya ka wĩnako ndũria mũndũ ũguo ngacoka ngamũria atĩrĩrĩ what is your greatest ambition nĩkĩ gĩkĩ ũtanyaga na wĩriragĩria gũkinyĩra kana gũtuĩka kana kũhingia nona no ta kuga atĩrĩrĩ kĩoneki gĩaku nĩ kĩrĩkũ nĩ ũrona maũndũ macio nĩ merĩ nĩ maingĩ nĩ tũgũthiathia haya rĩu ona weyũria ũguo rĩ ũkarora mbere ũkoria atĩrĩrĩ what is my motto number 3 what is my kĩndrivaga motto rĩ nĩ kĩndũ kĩrĩa gĩkũndrivaga gũtũra kĩrĩa gĩkũndrivire gũka rũcinĩ na nĩ tũiguaga motto cia andũ aingĩ ta Dikane Obama yes we can kuri andũ angĩ yakwa niĩ nĩ ndĩ yakwa yaku nĩ rĩkũ share yakwa tũkobie nĩ ũndũ wa andũ arĩa matarĩ never give up me I never give up in anything ndambĩrĩria ũndũ ona ũngĩgwa mu ũkinye harĩa thĩ ndigwo na ndanendie nginya nguo ciage kũgũrwo na manyone nĩ ciathira kana nĩ ciagũrwo nĩ ciakombwo na ndarĩa ndirĩ na stoko karĩa kamwe gatigaru ngumĩra nako kana ko tiguo njenjie ũguo gwĩkaga no kĩndũ kũ give up in like nĩ ndiĩtĩkĩtie koguo moto ĩyo nĩ ndindĩkaga ndanakinya thĩ ngarangathĩ ũrĩa maugaga na rimu no ngaigua na kũu thĩinĩ mũgambo ũranjĩra never give up nayo nĩyo moto yaku Pastor Rose ngokĩra ngerivariva ngaigua nĩ ngũthiĩ na mbere ũyũ nĩ mũndũ na tũrarĩria nĩgetha ndakorwo nĩ hinya
What is Wamoto? Watu challenge. Surprisingly ingi tutire na tuku ona nitago kofia mundu na ndu cio kofagia riria turekira kuria ma caption ma mbica ukipost ka picture ugekira no da kofia ringi ta yaku no ndu cio nduraumanisha so we need gukorwo na moto iratuma tuthie na mbere moto na ti emotion moto ri ti emotion ati wigwe gugona tondu andu menyingi na no mauge nyingi no cikovie no reke yume hariwe eyo ndigakiuma thamiri-ini yaku urithia gwitire ni auge ona ndigukira ukaigua haya waririo ukaigua ni mugambo na niwe driver mundu what is Wamoto angikorwo mwanaki ukana muiritu aniniu mena moto ri nekorwo ni moto ya ina uhoti ri na yumite thiini ri ndangiuga ndeguthi na mbere na githomo okay undu ungi ningi wagiriire kwiyuria ri what is your greatest fear riu niki giki witigirite muno mutu thikiriria muturire-ini waku witigagira ki Beujeze ni kwambiriria family maria nini angi ni kwambiriria magetigira angi metigagira gukua tene matacivite ta riu ta ithue mundu tani na dingi ndakuigua gikuno tucemanie nakio na nikio ndokira uguo ndigikoma ni itakomandite the morning nigetha ngihumbira igakorwo ciwe ngoma itire na handu na rucio ni rwakwa ni ndegwatira ngariria riua rikanjitikira ngariria mai makanjitikira ngariria tiri ngari ria ngaingira riu ni ndaingira ngari kiroko no uthie ni twarwo na toro na 120 hau ngiri mugitire ona maria mangiuka riu hau ndiho na ningitite nginye o ngari tondu ni hotete kuho ni undu wa fear gakwetene Muthoni itahujirie I have overcome it umenye what is your greatest fear riu fear yaku ri ni ukuhota kumi overcome na tondu ona wetigira ri ugwitigira ni ukachieve kindu ugwitigira ni ukakinyira vision yaku na moto iria winayo ndingireka fear yone handu hau hagikuo ri ni andu ingi muno metigirite ona tiga ni undu twaririe ringi nawe hindi imwe ri ona ndari gakurubu-ini kau ka ume bururi uyu thie ku ni kuguthiagwo ukona gikuo angi ni gukorwo ni makwiriirwo ona maria nini angi ni gikuo macemanitie nakio na ukona ni ikoragwo iri reality riu haria nima ni mwiri uratigana mutikonana riu ukona andu ingi muno ni twagurire guoya uyu wa gikuo yes hatiri bata kugura guoya tondu wa mbere ri gikuo ti kwanza na mundu emurwaru njiraga mundu emurwaru amenye gikuo na murimu ti cenyi no mwe na nikio urona mundu murwaru akihona tondu ena mwihoko no kona mundu utari murwaru akirite oguo akarakara riu turaheagwo rugano rwa mwanake akura akarakara ngoro ekaruga agakuako atua kunegena manegenaniria kigwa no ndauma murwaru koguo gikuo ti kindu gia gwitigirwo gikuo na murimu ri wega muno citiete ino ti cianyi no mwe ni iraihaniriirie riu wega ni gwitikia atiriri ni gigiukaga na no gigoka no wina hinya wa ukiari twina hinya wa na twina Ngai na ni auga ati thutha witu ni ukagirira tugakiagirirwo twi kaburi-ini koguo kaiguaga araugire uhoro wakwa ni ukagirira thutha uyu na niwe munyumbi na niwe mujeti ndukihuruke utakiri kindu kingi guka gatagati na kiria mundu etigagira yani ungitwika ni uretigira ona ni ukuingira thiini wa wondu ucio ku ni kaba kwa gwitigira uri iguaga we no kaigua we secure itutige gwitigira ki kana ki makirio na akorwo ni tagikuo ni kihere meciria-ini maitu kiu kina mwene na kina uria warehire ungicoka thome thaburi ri niroiga atiriri guoko-ini gwaku kwa urio unyitite uraihu wa matuko guoko-ini gwaku kwa umotho unyitite utonga na gitio hau uri na kiria giothe wendaga iyo ni thaburi igana ni tukumirora iyo ni tugwetha ni tukumirora na ihenya muno niguo erauga guoko-ini gwaku kwa urio unyitite uraihu wa matuko na kuo guku kwa umotho unyitite utonga na gitio wina kiria giothe wendaga na muno mututhikiriria wigire Jesu wigire Ngai mwihoko waku ni ukohe Ngai tondu wehoka maundu maya mangi macio matingikuhe uguo thengio muno na tuthiete wega muno makiria na ningenaga muno makiria tukibase kiugo kia Ngai hindi ria turaheana mwihoko kana utari-ini witu na ngagicokia ngatho
ndereti ĩno nĩ ĩrahutia kana nĩ ĩkonainie na mũndũ ũtarĩ mũhonoku? Nĩ konainie mũno tondũ ithuothe tũrĩ andũ a Ngai na hatirĩ mũndũ wombirwo nĩ Shaitani. Nĩ tũgwetha ndio thaburia nĩ njũĩ ũretha nĩ tũkũmĩetha wamĩona nĩ tũgwetherwo nĩ gũtirĩ mũndũ wombirwo nĩ Shaitani. Koguo ithuothe tuombirwo nĩ Ngai na kĩrĩa gĩtũtigithanagia na Ngai rĩngĩ no mehia, no ti atĩ nĩ ũgatiga kũrorwo nĩwe, ti atĩ nĩ ũgatiga kũmenyererwo nĩwe, ti atĩ nĩ ũgatiga gũikario nĩwe, aca. No kĩrĩa rĩu wĩkaga rĩ nĩ wega mũno ningĩ kũinyitithania na Ngai, ũkatuĩka ũkandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo na ũkagĩa na mwĩhoko mũnene. No tũrarĩria mũndũ wothe atĩ harĩ Ngai nĩ mũtare na arĩa angĩ magĩcirio no arecirio, nigetha mũndũ harĩa nja ndakauge atĩrĩrĩ nĩ makĩarĩrio niĩ nĩ ndatigwo. No nĩ wagĩrĩire kũmenya, nĩ wagĩrĩire kũiguithania na Mwathani o hau ũrĩ mũtũthikĩrĩria, ũmwamũkĩre aingĩre ngoro-inĩ yaku, rĩu ningĩ wambĩrĩrie gũthiĩ mũtũrĩre ũngĩ wa wĩna conviction kana wĩna ũmĩrĩru. Ta rĩu mwana rĩ, ta rĩu twana twaku rĩ, tũngĩũka gwĩtia kĩndũ rĩ tũtingĩtigĩra, tũgũka gũgwĩtia twĩna ũmĩrĩru. No mũndũ ũngĩ rĩ no nginya abuy time. Na hĩndĩ ĩrĩa twahonoka rĩ nĩguo kĩo kĩa Ngai kĩrauga rĩ tũtuĩkaga ciana cia Ngai. Rĩu atuĩka mwana wa Ngai rĩ, rĩu we wĩ mũgai na ndũngĩtigĩra kĩndũ. Koguo nĩ wega tu hau nĩ wauga wega tũmaririkanie. Rekei tu athikĩrĩrie itũ harĩa ũrĩ, ĩtĩkĩra tu kũiguithania na Mwathani, ĩtĩkĩra tu rĩtwa rĩaku rĩandĩkwo ibuku-inĩ rĩa muoyo nĩgetha ũgĩe na ũmĩrĩru, ũgĩe na kĩrĩa na tigiti. Nĩ tigiti tondũ ũngĩkĩingĩra ngari ona ndege ũingĩre ũtarĩ na tigiti. Koguo nĩ wega ũguo, reke andũ maigua ũguo, nĩ wega kũiguithania na Mwathani na kũingĩra harĩ we nĩgetha agũteithie. Okay. Thank you mũno makĩria. Ndĩrona messages nyingĩ nderwo ngũgeithia nĩ Charity Kiambuthi. Good. The head of Alumni Students at Presbyterian University of East Africa. Mũrata witũ mũno na mũrũmĩrĩri wa tabarĩra ya Igaguriro, asante sana. Akanjĩra ndĩmũgeithĩrie na njĩre happy birthday mũndũ witũ Vice Chancellor wa Presbyterian University of East Africa. Reverend Professor Canon wa Garimwai. Tũgeithĩka mũno. Thank you mũno mũndũ gwĩtwo Charity. Tũrathiĩ na mbere na ũhoro wĩgiĩ kũheana mwĩhoko rũcinĩ rwa mũthenya. Twĩra the greatest achievement twandĩke greatest ambition, ningĩ mũndũ akorwo na moto na ya kana watwĩra twandĩke nĩ kĩ kĩu guoya, nĩ kĩ kĩu gĩgwĩkĩraga guoya. What is your greatest fear? Tũkinyĩte hau tũtirĩkĩtie harĩ ĩngĩ ya bata mũno. Who is the most important person in your life? No ũcio wa bata mũno mũtũrĩre-inĩ waku. We ũrio guo rĩ na haha rĩ na nĩ tũgwĩka na haha nĩ tũkũbatara kũheo andũ matũcokerie hau, tuone mũndũ ũrĩa ũngiuga hau ona message ni atwĩre atĩrĩrĩ tũngĩmũria angiuga no. Tũtikuga aciari aitũ. Amwe mauge aciari ao, arĩa angĩ mauge atĩa? Mũciari auge mwana. Angĩ mauge ahunjia ao. Angĩ mauge ahunjia ao. No tũraigua. Angĩ mauge athuri. Arimũ. Angĩ role models. Role model. Mũndũ ũrĩa meriragĩria kũhana kana gũtũkia. Nĩ wega ũguo kuga andũ aya othe. No nĩ harĩ ũndũ gwenda gũkũhingũra maitho kana kũhingũra mũtũthikĩrĩria maitho haha. Hĩndĩ ĩrĩa nĩ mwana wakwa rĩ kana nĩ ciana ciakwa rĩ, no njikare na ciana na nĩ tũrĩ tuona aciari matiganĩirio nĩ ciana mũno, na nĩ twagĩrĩire kũmenya o mũndũ wothe nĩ anogaga. Koguo na mwana no anogio nĩ mũciari, ona athi hanene na ariganwo nĩ kũmũrora. Ona mũthuri no agũtiganĩrie, ona ningĩ no aremwo nĩ limited, ona kana nĩ mwana ũguo. Kila kĩndũ mũndũ wothe twagweta no akweherere na gũtirĩ mũndũ ũtangĩkũ betray. No harĩ ũndũ wa bata mũno kũmenya haha, na nĩkĩo mũndũ wa ũrona atoy areciria gĩthomo nĩ kĩa aciari ake, ageciria gĩthomo nĩkĩ atarenda gũthi na mbere, ageciria mũtũrĩre nĩ wa mũndũ ũngĩ. Koguo rĩu no aikare thĩ anyue ahurũke relax na uwe maũndũ nĩ makwĩiga tondũ nĩ ahĩtirie anja ya kĩũria gĩkĩ.
Aja ya kiuria giki ni atiriri. Menye. I am the most important person in my life. Oni oguode. Wow. Kwoguo undu wothe ndikaga. Na nikio nyambire doria ni uri na kaundu uri wa achieve. Ngamenya ni ndi kaundu acivite. Haya, ni uri na kioneki kana ngamenya ndi nayo na ni maguru maya makwa ni makundwara nginye haria thiaga. Oh yes. Nginye haria kioneki giakwa kiri. Nori mundu utakiri na maundu maya, mundu utamenyete anja ya kiuria kia mbere eciragia aceri ni makangaira kana muturire ni ukeiga na guku thutha. Ya, ako ni muiritu kauga ni ngahikio ni mundu wina indo. Ningi airetu ni aguteithio. Akorwo ni mwanake akauga ona nie no njethe aciangi mena indo mathukumire tene. Muturire uthie na mbere. No hindi ri ungimenya we niwe mundu uria wa bata muturire-ini ukwambiriria kwirutira wira. Ukwambiriria wa mbere kwiyariria we mwene na gukua responsibility kumenya akorwo ni ngehumba wega nie ni nie. Akorwo ni ngagia nyumba na ngari na cikaro nie ni nie ndiratarwo jethe nie ni nie nie no nie na ngikuhe mundu kwenda guikara na good health ni nie. Koguo kuria wega ta riu ni ngwaragirio ni nutrition o haha itanaingira akindariria kuria wega na ndakena muno. Koguo ni atiriri nie ni gukenaga nigetha ndainuka ri thie ndithonda thondeke to ni ndikitie kumenya ni nie the most important person in life. Aya ngiona auja no maturathire na tuone maundu manene no tiga kuri muturire wake ona tiga gutura muturire wa muciari waku. Wone andu aria matura muturire wene ri ta riu tuge wi mwana ni werigi ukakora family danona family rigi ni hinyiririku na ni werigi mwana wa irigithathi ukeima githomo kauga atiri angi ni magithomithio. Ndirenda gukwira tukarora tugakora ni tukoraga andu ria tureka counseling. Mundu ni arakarire akigia na bitterness niwe wari mukuru kwao ambiririe guthukuma o agiteithagia ciana ciao o agiteithagia ciari yake no aingira ri ndamenyire atiriri guteithia na ndibange ciana ciao ciambiririe na ciethie ciandikwo na matuika andu ri makimariganirwo. Unfortunate rigi muture ugathukira na guku iguru wathi kuhurira your brother ora wariheire githomo ri ndagikuoera thimu na rikorwo ona tugika maundu maria mangi nigi tugiage na mwihoko miturire-ini itu mwihoko witu. Ugithamba muthoni withambe wega niwe muthoni. Oh yes. Ukihumba gaku wihumbe wega niwe. Ni ndireikira maundu wikire maundu nigetha utuhote gutura muturire waku na no uhote gutua matua maugi. Thank you muno. Watutwara wega. Riu ici ni cia counseling. Watwe riu watwe counseling for free. Ni for free. Thank you muno. Muno ni tweciria kuraihu na tuona ni makuri kundu tuhitagio na ithuĩ nyewe. Tũtirĩ na indo icio tũndĩraivaga ta moto ona guoya ni wakĩigua maguoya marĩa ithuĩ tũkoragwo namo ona andũ arĩa tũkoragwo tũrũgamĩtie atĩ nĩ wa bata muno tũkerithanĩrwo. Asante tuthie na mbere. Tukihenaga mwĩhoko rũcinĩ rwa ũmũthĩ kũrĩ andũ makĩrĩ na maithori angĩ nĩ gũkorwo matereirwo indo cio angĩ nĩ gũkuĩrwo acio angĩ nĩ kũrwara toguo twauga angĩ nĩ gũkorwo makĩrĩ na mbara mĩciĩ-inĩ kwao na arĩa mariganĩtie nao arĩa angĩ nĩ kwaga kwaga mwĩhoko gwa kwaga kana nĩ wagi wa mawĩra kana nĩ kwaga mbeca kana nĩ kwaga irio andũ marĩ thĩinĩ wa gatũra kauga. Okay, andũ-inĩ ga kwaga rĩ tũkũmaheo mwĩhoko na kiugo kĩrĩa kĩrirwo Joshua erirwo atiriri gia na hinya na umiririe muno na ndugetigire tondu ni ngunyitite twendere kumahe mwihoko na kiugo giki twathoma kia Jeremiah. Andu aya kwanza mari migwate na riu ri rikimagie na mwihoko he Ngai no ni hari maundu wagiriire gwika hindi iria wi hali uraigua tayo riu ya kwaga ni wagire kwiyuria atiriri ni waririkana maundu maria tureyuria haha nginyite ngathie thiri ni ndari na kioneki kana ni guikara ndaikarire ngikorwo ndi na kioneki githukangia muturire wakwa wangiko ni uri na moto ri ndureke gukirie uge atiriri I'll never give up
kana korwo nĩ teo ndikurwo nĩ hinya na ndunagituhe yaku na itukwenda kuigua nginya mundu ungi riu ri moto icio no itukirie na riu kila mundu ekaga wambagiririe hari uri tondu angikorwo wari iguru na ni wathire thi kiu kingi ikirauga thiini wa Ayubu ona hindi iria ugakorwo uthinikanitio ukagwa ukauga ni kuoyanagwo ringi githe cio ti mwihoko munene muno kwoguo ri ni wega hari ari wuri ambiriria hau tiga thina munene ona tondu nduri mundu ungikuhe roni tondu ringi ndukiri na mbeca nyingi cia kana ugakorwo ni ukombete muno no ndugakue ngoro tie guthi gwicuri haria uge nie ni ndathira na ni ndakinya muico aca ambiriria ringi ni kiugo ni ndirarora guthirirwo kana kwaga ta kungi kwari na Haga muiritu wa Biblia na Haga ni gwakinyire hindi ari wa Abraham anetwo Abraham ni Sara na agithie ekireirwo mai niguo Biblia irauga na irio marauga mundithi na thego riu akuite ri na akigirirwo kihiki ari na 14 years iguru athiete ri ni abagi ya bitterness kurakara ndakwira kaitu kau karakarire akigwe riu ni ingatwo ni atiga kuri auga kwao ari faraini agithie na njira marakara ni mamutoririe magituma mwihoko wake othire koguo na akone yake mairi akineaga uguo na irio na nikikinyire hindi igithira na ni weru-ini ona muini arainire ati mwana akirira oi mami mai ati na kenyina akamwira atiri nie ndire nama hari andu makinyite hari iyo hari stiro na mwihoko hatire ma ni warora makona hatire no tuoka gukwira ni kuoyanagwo ringi tondu angikorwo Ngai ni aiguire Haga akigwa kiriro nginya giakana ni njiraga andu atiriri kaba mwathani aguteithie kiu unyitite tiga kuiga thi tondu ona Haga aroya mwana akamuiga nguru ya kihinga akauga nigetha akue ndakwira moko-ini mako ni ungiko wina mototeo never give up mundu anyitaga o uregaga nakio ukoiga giki ni ndikuiga haria kihinga-ini giki mwathani riu ukambiriria kwenderea na gukirutithia akorwo no kaundu ka just start no uthio na wandikwo nginya ona mukawa-ini uhate we ukirite ki we hataga no ni thiini waku wina degree na nikio hatu kuga twariria andu aya mena githomo matari marona wira ambiriria handu ambiriria tuthi wambiririe gutunga ona ni mathiaga nginya kwi frontier ni ndirikanaga my daughter omwe athire kwi frontier cukuru agithi guteithagia ciana frontier Ngai akimuhingurira kamurango akĩambĩrĩria guthoma kuingira college ndagikari aumirire mwarimu nginya thaa ici koguo hau uri kiu ka uraigua kinyite guthirirwo tiga go through the town niguo tugaga tiga guthinikania moko uigio na ndimeraga atiri tie gutuika ta ngamira twiragwo ati no ni kuiga ngiiguana ni nyendete ngerekano ĩyo yes ngamira hindi iria yakinya githinjiro no na goria indaihu no ngimikinyira kuria iguru ati una yakinya yaikirio riu ta hau twaingira iraigua muruki wa thakame ikaigua yabagiria kuna maru igaturia maru igathio thi yakinya thi kaete iga wega wona yeka ngingo no shuku ikarigwe gagithinjwo keitwe mwihoko oni ni kiambiriria kia mweri wa Augusta ni uthirirwo wira na ni uriirwo turariria andu aria marasafarak ukira umagara kau kanini ungihota gwika thi wike yes thi uheo wira thi uhate ruciu kerwa atirita njikarira haha andu magiuka ukambiriria kwandika hara ukire muthomu oke akiona haiya na no uhote gwika registration wambiririe kwandika no ndugetikire guikara thi tugetikire kurekia kau kanini unyitite gekire hinya wow thengio muno tugithi kurikiriria twina ndagika 4 wina cigo iriku
tukirekeria magari mathiaga muno ndu wakinya andu angi managikorwo na nguraro cia gutihio mundu kiundu ekirwo kini nguraro cia ikuo andu mena mathina maingi muno marananiria na ithuĩ rucini rwa umuthi na ni marauga kiugo kiega muno gia kuheana mwihoko this comes at the right time niguo ndirerwo ni mundu gwitwo John Michael Maina asante sana Michael ni message yo yaku okay tukirikirie to mathani magithie na ihenya na ni wega tuge ukenda turikiririe na twariria muno hasa ayo othe matetwo ni mwihoko hari manjira ni gukwirwo makwireirwo angi ni gugikorwo managurario kuruci mundu aririkanaga ka ucio ri ya ni habata muno undu uria muno tumaga turwo ni hinyari ni kugurario hindi yo wona hagari kire ona giatumire agekuona njira yari oho na ni amigerete hindi ingi kire giatumire agekuona njira ni maithori angikorwo wi hau na ni waguraririo ringi ni guthirwo wira-ini ringi ni gutunywo mbeca ringi ni kubutwo ringi ni kuingatwo ni muthuri wina murigo wa ciana taruta mutumia ungindira ati ndangiongithia mwana tondu arageire mwana atekwenda agakira uguo mwana akarira riu agiko wi hari-ini teyo eheria ambiriria kuruta marakara na ni wega kuikaraga tukiugaga uguo hindi iria waiga maruru na marakara mojagia mwiri ugakiona ni wahotaga gwika undu riu ndungihota ni waiguanaga na andu riu ndungihota kuiguana nao nigetha mirango yaku ihinguke ino ya mweri wa Augusta ningikuria urekanire ruta marakara macio mateani marute na guku maikaraga mateanie ambiriria kuyariria thayo ambiriria kuyariria mwihoko umuthi ariona kiugo giki kia Jeremiah 29 verse 11 ambiriria kuga atiriri Pastor Rosa mwathani agwiciragia meciria mega na mathayo ati na kirigiririo giaku ri kana thutha waku ni ukagirira andu ari othe agurarie umuthi tugie na U-turn tucenjie marakara tumaruturure turekanire ririkano kuiga marakara gutingi ni kuninaga mwihoko niguo na tugire no ta kunywa poison wetere mundu ungi akue no riu nigetha tutikorwo ni muoyo na tutikorwo ni mwihoko wa muturire nginya makiria andu aya ethi itikirai kweheria maundu maria mamuhingicire na aria mamurakaririe thengio muno tukirikiriria ndugituhoithirie mweri uyu gikorwo kiri maundu mega utwitikire ni tukuhoera na njira nene muno na ciugo nini cia gwitikia na itana kiuma ngiririkane gukigeithia family yakwa na ri othe maratwirorera na tumekire nya tumere mendere kwirorera Muthingi TV handu hothe nigetha twikanire hinya nigwenda twitikanirie na tuhoe mwathani na tukuhoya na kiugo kiu kiri thini wa Jeremiah 29 nigetha mwathani atuteithie mwathani thini wa ritwa ria Jesu ni twenyihiria ritwa ria kuna twenyihirio nene waku ni wega ni gutukinyia August igire mwathani thini wa Muthingi TV twaria ni guthegea na ni gutherema na ndahoera muthikiriria ona mwiroreri witu o haria hothe mari twariria mweri wa August twaugwo uyu niguo mweri uria mwega uyu niguo mweri uria tu roaded na irathimo daria FIFA daria breakthrough daria open doors mirango ya andu aku ni hinguke mwathani ucio wi hau thi agite wira riu ndamuhoera kibali au magana ni etikirike uria murwaru dario honio thini wa ritwa ria Jesu uria uthinite ndarugama na kiugo giaku mwathani ati ni wathinie nigetha tutongage mwathani Isaiah 45 reke mirango yo hinguke verse 3 tuhe no mahe treasures irio haite in the darkness hari yothe hinyiriria andu aku ni ndamiariria ati yagirire na yarie wega na kugiko kwi na irima ni ndaciatha ciehere thini wa ritwa ria Jesu mweri wa August ni mwega twakaja ndiro twakaja no twehubira na thakame ya Jesu twauga turi ahotani thini wa ritwa ria Jesu twahona twetikia amen thengio muno na twetikia guo niguo gugutwikana niguo kuri ni tondu Ngai ari na hinya na ni thengio muno ni watutara wega kuria ngoro citu ikuiguikite ni cia huiririka ni cia coka iguru na aria magukirutwo ni hinya ni mauga ni makorwo na ihinda riega muno Ngai akurathime yona yagigwikira hinya wa guthie na mbere kumutungatira ona gwika maundu mega
Asante sana. Thank you Muthoni. Thank you muno. Hari ndakuhingiriria. Asha. Thank you muno. Twacokia ngatho ni gukorwo hamwe na ithuĩ thiĩ na mbere gutungatĩra Ngai. Tuma na Pastor Rose Bogwa mutarani mwandĩki wa mabuku na kĩngenia nĩ tondũ nĩ akona prayer center itagwo Strong Tower Prayer Center. Kũrĩa mwena wa Rũire. Wa Murera. Juja. Murera Saiso. Ũkũingĩrĩra bypass. Ukinye kona. Oigere oligere iguru wa mashinani kuu nikuo tuli twina mulima mwega tuheanaga indo ciothe cia gukomera mirigiti na mashuka na tukiheanaga no kekare thiku cigano irio kwenda tuheanaga gacai roshini na hwaini na tiru mai kuu ni tuli ukatu mwe karibu na mutungatiri witu ofacia etagwo John Wachira ageithika hari ari ni njui ari o TV ni akwĩroragira. Thank you muno ni ganyiha muno na ngagicokeria Ngai ngatho ni njiguaga ego nani tondu na ithu ni tubataraga kwarĩrio ni twaragio na ithu tugakioneka ta tukiri sawa no maita maria maingi na ithu twenda gukorwo tukihurĩrĩrio na ndagicokia ngatho ro ringi tuthie na ngeithi citu kuu Murera ni nguthie na nyiki. Asante sana. God bless you eroreri aito othe kuria guothe mukire county citiganite aria muri bururi-ini na nja ya bururi. Asante sana. Hau niho tugwikirira gaturumo tabarira ya Igaguriro tucemanie muthenya wa rucio ni TBT Thursday. Ningagicokia ngatho muno makiria ni aria othe magikorwo makinyitirira tabarira eno kwambiriria our camera persons aria tukiri na thiini wa studio, my producer, my director mundu gwitwo Mika, inyuothe mwena wa social media, Isaac Graphics hamwe na timu yaku ona jamba iyo ya miwani ni ngatho muno makiria inyuothe tugacokia ngatho Alexis ona mundu gwitwo Yvonne ni ngatho inyuothe editors andiki othe ya mohoro ni gutuma tabarira eno ikorwo ikiguithaniria na reke njokerie ngatho murugamiriri witu ucio niwe ukoragwo na kanya ga ukira ngatheti ici na ni mwakigwa uria murugamiriri murangirie tagirira gukie ni tukona mwihoko ucio koguo ndimucokerie ngatho na ndie ndakimucokerie ngatho no ni wira mwega muno warutaga gutigirira twikona ngatheti ici on time. Asanteni sana na mundu gwitwo Wambui ucio niwe ugituheaga kahua twecokia ngatho muno makiria. The entire management ni ngatho muthenya wa muthi ni Wednesday tariki ni 2 tukigira thiini wa mweri wa August uyu ni wa kigwa turausukuma na witikio wa Ngai na ni twarathirwo maundu mega ni ndungata ya Ngai iria tukiuma nayo na ningi agituheaga mwihoko ni mutarani. Asante. Ni ndina maundu mangi nguongerera tiga ndimwendithĩirie muthenya mwega citigaritie ndagika 2 ciihande thaa 4 cia rucini. Ngai wa moyo atindani hamwe na inyuĩ. Page yakwa ni Muthoni wa Wambugu Nyarari oro hamwe na page itu ya Muthingi TV na ithu tumemerekagia imwe kwa imwe kuma Lavington muciĩ munene wa Nairobi. Tuonane rucio tidai thayo na mungirore mia gukumia. August ni yetu na August ni ya baraka. Bye bye.